nikio andu marauga matirauga matai na itumi tanjira kuri kuoneka iku iria ironeka yes niguo kuri tondu magikuo ni ndarikana ta nginya 2022 hari mieri 3 Kenya ni yagire na andu muno arume 500 nginya tukikuo gatheti ya rwa etagwo Guardian no ungimenya andu aria marathikwo matura-ini na muno matura maya mena guku ona kokura kungi no kurathi na mbere ukaigua gutire kiumia kirahituka gutari mwanake uraitira hau ni undu wa murimu wa meciria Kenya na andu kwiruta muoyo ukinyite iguru muno makiria mucoke muririkane mwaka wa 2002 Kenya yahitukirio thi ngima iri bururi uria wina kirigiriro kiria kinene optimism umuthi uyu acucu na guka makihoya mahoyagira tucukuru na tucucu twao na tuguka twao ni uri moya ati kurerwo nginya ni president uria mwene biraru ati andu marathwo na ni Alex Masha yarathirwo haha makinya 200 haria rugongo na agikua ati minister wa Ruto uria wetagwo minister of state uria wina gite kiria kena bio wako inange minister kana kiria kena Saitoti na Michuki haria Harambe House arauga nginya borithi ciatwitia Petro andu amatutungate na ni mahetwo budget ati tukamahe ni tondu nginya andu mathirukirie Ruto na tikumamena nati ati oiru egethwa ndongoria ndikinyagira nyeki na thamaki ora kuma na kiongo andu acio mathirukirie amukomeni acio othe mathirukirie Ruto nginya aya maire Aroki Morel aramahe mawira State House na ngima toro Central Bank mara rumirira uria mutongoria na itha wao areka ni andu morete manina makora ngoro na makora meciria koguo andu ni magite mwihoko na nikio marauga one time so ni kindu murona ki very possible na ithuiri aya mararia rurimi ruru rwakwa mekuria tigania ri na meige mbere ni turona Ruto atulira tucore ni ndai nake parliament na ni jugite uguo Ruto ni athurite andu aitu munage na twagirie kwira andu makegwa na ha ujitikirie njuge no ndehite na maitu ndehite na Ngai wa Kirinyaga ati nie ni njikarite thi na Uhuru Kenyatta maita meri matatu na rita ria muico kwari wetano mweri 5 mweri wa keri 2016 kuria Sagana Ruchi ni ukurikariria okiteria ugaga ndarathi Kiambu ni uria kabogo matirikani na Waititu twekarie nake ugu rumu yake akihe ndeka ciake na ngimwira mundu ti mwega na ni nyarikite ngauga nginya muturi 2014 ndaikarie nake na hau hakuha ikarara handu hata orijui ngimwira mundu turari mucemanio kuria na ethuro na Stephen Sang kuria Jennifer mucemanio ta wa IPU ita parliamentary union andu aya maratucirira na Uhuru no president Ruto akiwa thirikari akioya kuria executive akioya bunge akihanda andu ake niwe deputy miaka 5 ya mbere ithu twahurwo twa na tweka atia koguo ri Ruto ni kirumi na ni thina muingi muno na no nginya turute muigua na muigua ume na mahira na Ruto angicoka president wa Kenya miaka ino iri ni tukuyumia ni tukuyumia ndaguturaga aturage no 2027 ona ko tugekira mathagu tumuke ta nyoni one time gutire kindu kiuru yukite bururi tajira atiriri president Moi ari mundu ona tukimuhuraga ai no gima nginya nona ni presidential ni mundu wena nginya vice president rugo Kenyatta ari presidential ai na kaundu kau Kenyatta akiri baba witu Jomo Kenyatta Moi wa Kibaki uria twarutaira nake na mundu ari muthuri mukindereku muno makiria wanyita Uhuru ona gugithiaga ona guthii kure uri ongiri at least hari o kaundu kari andu mathiurukagiria au akoneka hena njira iranyitika Ruto gutire minister urutaga kana kari uhoro wa thirikari Ruto no akurumirira nginya no wandikirwo aruge kwa ng'ania ni mundu uri uka ahenanie no kiugo State House umuthi uyu kurathie karutwo mbeca cia kuthondeka arwaru
na cia gutwara mathukuru-ini agoka akanengera andu milioni 60 70 harĩ kiumia kĩmwe. Gũtirĩ hĩndĩ Kenya yanakorwo na kĩrĩro na mũgiro na mang'ũrĩ na marakara na kwĩrira gũkĩra kahinda gaka. Tareke njũrie so one time nĩ mũgambo wa Ngai. Tondũ mũndũ ũkũraga ciana na akauga ciana irathwo, mũndũ ũkũhenania kĩroko na hwaĩ-inĩ na arahenania arĩ TV-inĩ, agacoka akauma gũkũ agathiĩ akahenania nginya New York, na nĩonie New York ararĩrie thingo theri, andũ maraumire. Tũngĩkorwo tũtikuga one time. Tareke ngũrie mheshimiwa, Raila gũkorwo hamwe na president nũreciria matanya macio ma one time nĩ manaritũha? Gũtirĩ. Ruto gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũteithia. Ndĩrakwĩra ũmũthĩ ũyũ na Raila gũtuĩkaga aukaga na broko yake atĩ my brother. Yes. Ciũria ciaku ikorwo irĩ very sharp, nĩguo njĩragwo nĩ andũ na nĩguo ndona na noguo nyonaga, no reke nyambe njage gũcokia kĩu ngwĩre Uhuru wa Kenyatta. Arogeria athiĩ kũu arathiĩ. Uhuru Kenyatta arogeria ararĩ kwende andũ marerirĩte nĩ Uhuru makerire makauga Uhuru oke arathiĩ mararĩa nyama na Ruto kũrĩa Icaweri atĩ nĩ Ruto athiĩ kũmũgeithia. Rating ya Uhuru yaumire icio 100 ũkĩhe point 100 ĩgĩũka hakuhĩ 5 nĩ ũndũ wa kuona na Ruto tu. Muthenya ũngĩ arathi kũrĩa na mũcemanio kũu arathi kũrũrio nĩ Ruto guo nagio ũrĩa State House marĩ kũu nyeki-inĩ ndũĩ nĩ tũgĩthikagĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ kana andũ mangĩteithia Ruto. Raila Odinga araria ũguo araria na Rigathi nĩ agwetire aratũma andũ amwe na tũrona marie mwena ũrĩa marĩ ODM angĩ marie mwena ũyũ na maũndũ macio mothe atĩ agreement cia point 10 agana ndiko na kĩna itokanĩtie andũ mwena ũrĩa tũkĩna nĩ meririre ũhoro wa mane atĩrĩrĩ Raila nginya kũrĩa Kasipul kwao marekire ODM nomination kũrĩo inegene rĩngĩ mũno rĩkũ na nĩkĩonaga nginya ona Orengo makĩarĩ makire na Anyang'i Nyong'o no anyita na kuona ma MP ma ODM marĩa maumĩte mwena nginya wana kũrĩa Gĩthii na angĩ maumĩte Kitale ona angĩ maumĩte Western nĩwona nĩ maratũgũga ona koguo rĩ na njĩra nguhĩ rĩ Raila ndangĩteithia Ruto na akora Raila nĩ ekwenda gũthira na Raila ndakarĩkia na Ruto no ngwĩre ũguo no karirikana nĩ akarũga Raila no akarũga Raila ndangĩrĩkia na Ruto Raila nĩguo ekire hĩndĩ ya Moi nĩguo ekire hĩndĩ ya Kibaki hĩndĩ ya Uhuru rĩ nĩ harĩa tũratuĩke nĩ tũramũtindĩkire nĩgetha eke atĩa athiĩ njĩra ĩyo na ngwĩre njokere haha tondũ andũ arĩa magĩtũthikĩria aingĩ nĩ a rũthiomi rwitũ ona gũtuĩka nĩ njũĩ nĩ maũndũ maya matoragwo ihenya hi na hi. Uhuru Muigai wa Kenyatta my friend tutũrĩte nawe tũrĩ andũ aingĩ bũrũri ũyũ no akorwo kũrĩ ũndũ ũgũkũnina Uhuru ũrogeria kũgatheria Ruto kana kũmũnyita mbaru nĩ ũraririe wega mũno wetano harĩa NDC ya Jubilee no ũngĩgeria ũkoneka kana wĩcirĩrio kana wĩkũĩrwo nĩ andũ atĩ no ũhutanie na Ruto rĩtwa ti rĩaku ũgũthũkia nginya rĩa thoguo Njomo ũrĩa arĩ we guka witũ na mwambĩrĩria ya bũrũri ũyũ akorwo kũrĩ mũrimũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria mũndũ nĩ mũrimũ wĩtagwo William Samoei Ruto. Koguo ndũmĩrĩri ndamĩtũma kwĩ Raila ndamĩtũma kwĩ Uhuru Kenyatta na kĩrĩa gĩtũmĩte Rigathi wa Gachagua agĩe ngumo gatonye nĩ ũrĩa araringa Ruto ũmũthĩ ona Rigathi we Rigathi wa Gachagua mũndũ wa gwitũ Nyĩrĩ Karatina wa Mũnyoro ũngĩgeria tondũ ona ũgĩũka wakorire andũ maumĩrĩte oende ithuĩ tũhũra thirikari na hĩndĩ ĩyo twahũraga Ruto na tũkamũhũra mũrĩ kũu inyuothe no rĩrĩa wa impeachirwo na njĩra njũru tondũ ndwarutirwo gĩtĩ-inĩ na kĩhoto no gĩcoka ũkĩyũkĩrĩria tondũ niĩ ndiendera mũndũrũme wĩyũkĩrĩirie ũrĩa we Rigathi weyũkĩrĩirie ũguo weyũkĩrĩirie nĩguo tũmĩte tũkũnyite mbaru na tũguo ndakwĩrire tũgũthiĩ na rũrigi-inĩ nawe nginya mũico no ũngĩhĩtania muthenya ũmwe na niĩ ndũngĩ gũkũ kũringana na ũrĩa ũraria ũgwete Ruto na njĩra ya kuga arĩ mũrata mwega kana ũmwagĩrĩre muthenya ũcio ona Karatina ndũngiumĩra. Tareke ngũrie tũtigĩtie mĩaka ĩrĩ tũkinye gĩthurano-inĩ ndũreciria maũndũ no magĩre hihi mĩtaratara ĩrĩa mũraika ndĩrathiĩ wega tondũ
kuratuika thirikari no ko ina mbeca nyingi muno no yambiririe gwa kavara no ike maundu maingi hindi yo andu matigoka moige moi athira kibibiri na ikenge cia thitima ciacokia kugirwo na marori okay na gutiri mundu ai na mbeca ta moi ona naite tu no anyitire kura 34 harĩ 100 nĩ ithuĩ twagayũkanire na gũtirĩ na watho wa kuga akinyie nuthu na kũndũ kũngĩ akĩhingĩrĩria tũkĩrwo mũno gũthiĩ to gũtiakĩrĩ nginya internet gũtiarĩ email gũtiarĩ WhatsApp ona gũtiarĩ mobile phone hĩndĩ ĩyo harĩa bũrũri ũikarĩte wagatonye harĩa bũrũri ũkinyĩte gũtirĩ ũndũ gũtirĩ maũndũ gũtirĩ andũ kana yũndũ ingĩtũma Ruto ona angĩũka ũmũthĩ akuĩte matumbĩ na akuĩte ngerima na akuĩte ũkĩ nĩ aranunga na reke ngwĩre rũĩ rũkũiyũra rwathagana yaiyũra ndũngĩhingĩria na gĩtende no nginya rune na rauna rũkuaga indo iria ciĩ hũgũrũ-inĩ ciothe ndũma ciaku na ngwacĩ cia mũnyaka ithiaga kũrĩo nĩ andũ a Mwea umĩte ona kũrĩa mwena wa Kieni rũĩ rũthiĩte rũikũrũkĩte koguo gũtirĩ ũndũ kũngĩthiĩ gũtirĩ niĩ ngũcokera rĩngĩ njuge gũtirĩ yũraga ĩkĩaga rĩrathaga rĩthũaga kĩrĩa kĩngĩtũma tũhotwo nĩ Ruto no arehire mĩkora yake kuma RSF kũrĩa Sudani kana oke arehe mĩkora ĩrĩa arutĩte kũrĩa kwa Museveni yũrage ciana gũkũ gũtuĩka gũtirĩ na gĩthoro tondũ nĩ arehe haro no nake amenye kwĩna Sri Lanka kwĩna Bangladesh kwĩna Niger kwĩna Burkina Faso kwĩna Mali rĩu kũrarĩ na Nepal okay tareke ngũrie mheshimiwa koguo rĩ niĩ ko nĩ niĩ njũrio nduĩke mũtari wa Ruto no kũmwĩra tondũ nĩ gĩitu na ndumo rĩ eharĩrie wega atige maheni ona akorwo ndangĩhota gũtiga tondũ nĩ kũrĩ mũrimũ wa mũriũ rũgĩthiaga ũguo kĩronda kĩa ndĩra nginya kĩa ngoro kĩa meciria korwo nĩ ahote kwĩharĩria wega auge nĩ core eke maũndũ arĩa gwĩka aritae 2027 ena gĩtĩo no ũrĩa kũrĩ 2027 wa ĩrĩ mweri 10 mweri wa kanana 2027 rĩ nĩ gũtanya tũratanya gĩthurano no niĩ ndĩ ũmwe wa kũhoya na haddition kangiuga atĩ ruo rũrĩa rwĩ na Kenya ona nĩ kũbatĩre kũhinga ũndũ ũcio mbere ya mweri icio ũkĩhinga atĩa na gatiba nĩ kiugĩte katiba riugĩte atĩrĩrĩ yugĩte ithurano gĩũke mweri icio ciandĩkĩtwo no katiba no yugĩte harĩa na nĩyo atĩko ya mbere rĩ hinya wĩna mũingĩ na mũingĩ ũcio rĩ nĩguo atũmire Ruto abute cabinet yake mwaka wa mweri wa gatandatũ rĩrĩa andũ marũrũnganire nona na tiga nĩ andũ makotongagio nĩ nda rĩ wa ndahu arĩa marĩaga ciana ciao hĩndĩ ya ng'aragu rĩ magĩthiĩ makĩnyitana na Ruto rĩ magĩtwara cabinet na andũ aitũ no makĩonanio koroku andũ a Nyanza andũ angĩ maumĩte na gũkora Laikipia na Central na kũrĩa kũngĩ na Kiambu magĩthiĩ makĩnyitĩrĩra hau ũkĩamba gũkĩhana ta gwathiĩ ũguo rĩ Ruto nĩ gũthiĩ athiaga na ndege nĩ yambie kũruruma ndiũ kana mũĩ ũguo ndege yake nĩ yambie kũruruma ya gũthama ndũkuona mheshimiwa ndũkuona mĩario ĩyo ĩrĩ ũgwati mĩario ĩrĩkũ ĩyo ya atĩ tũtiagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra watho tondũ ndauga kũrũmĩrĩra watho wĩ hougĩte mũririkane section 2A matibohwo mena Raila na Charles Rovia na nginya Imanyana makĩnyitwo na Mohamed Ibrahim na John Kaminwa that very holy lawyer John Kaminwa manyitirwo magĩtwarwo kamĩtĩ matatwarĩtwo magoti-inĩ nĩ ũndũ wa mũrũngano ũrĩa wetĩtio nĩ Matiba ithe wa Susan Wanjindo mweri 7 mweri wa 7 haha hegwĩtwo Kamũkũnji na Shikuku na Masinde Muliro na James Orengo no mathire kuo na ithuĩ twarĩ kuo na katiba gĩcenjio kuma hau 1997 twarĩ rimuru tũgĩũka haha na Kĩbwana na Maina Kei haha gwĩtwo Fungamano tukiuma Youth Congress ya mbere Kenya yothe tũgĩcoka tũgĩũka mĩcemanio NCC na tũgĩtindĩka na watho gĩcenjio nĩrĩo opposition yetĩkĩrio gwĩkĩra andũ nginya Electoral Commission ya IPPG nĩrĩa tũkenie mũno IPPG
ona kugĩa na katiba njerũ ĩno ĩrokire 2010 ĩno yarirũkio nĩ Mwai wa Kibaki mweri wa kanana 2010 twarĩkia referendum na andũ a ngirini twatoria andũ arĩa matongoretio nĩ Ruto na maheni a red. Katiba yokire nĩ ũndũ ti ũndũ wa kũhĩtũkio nĩ mbunge no gakamĩtĩ ka mbunge yathondekirwo gatongoretio nĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mohamed Abdikadir na Martha marĩ kuo na arĩa angĩ so ona Uhuru marĩ kamĩtĩ-inĩ ona Orengo na nĩgetha mathondeke ũhoro ũcio. Katiba ĩyo yarehirwo nĩ tondũ andũ a Kenya matũrĩte metĩtie gũtirĩ watho ũngĩkorwo unĩtwo tarũ andũ nĩ mara gũtirĩ watho ũngĩkorwo unĩtwo kũngĩthia atĩa mheshimiwa tondĩranyi atĩ kũngĩthia atĩrĩrĩ tũngĩ Ruto angĩonania na ndũkone ta ndĩracokia kĩũria gĩkĩ tondũ no anjũria atĩ ndacokia nĩgetha ndĩkĩrũnge ngũcokerwo harĩa agatonye kũngĩoneka Ruto atĩ nĩ egũthũkia bũrũri ũyũ na nĩ ekũrehe mbara tondũ nĩ aroneka ta mũndũ ũngĩharĩria haro ũguo aroragire ciana icio oragĩte na rĩu anake no maroa makĩũragagwo nginya last week ndakwa kũrĩa ũrathikirwo Ruiru kũrĩa ũrathikirwo last week kũrĩa gwitũ Nyeri gũtirĩ kĩndũ kĩgirĩtie gũtirĩ ũndũ ũgirĩtie na gũtirĩ watho ũhingĩrĩirie andũ kũrũrũngana Kenya maumĩra rĩu ti jenzi theri maumĩre nginya ithe wa Acera Kabando na maumĩre tata na guka wa ciana citũ tũnyitane bũrũri wothe tũrũgamie Nairobi na twĩre Ruto ĩno nĩ civil disobedience ĩtagwo non-violent uprising. Andũ magokĩra makahinga nduka makahinga ngari barabara makauga gũtirĩ ngari ĩgũthiĩ makauga gũtirĩ ofici ĩgũthiĩ andũ makanyita nginya na aruti a wĩra a thirikari na nginya borithi ikaumĩra ikauga tore ciaugire kũrĩa gwĩtagwo Philippines na Bangladesh noguo marekire ona Nepal noguo marekire na gũtirĩ andũ maroragirwo kuo mararũgama marauga atĩa koguo andũ matigwĩtigĩra. Ndĩrona mĩario ta ĩyo ya ũraria mheshimiwa nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtũma mwĩrwo nĩ mũracogera ngũĩ he mũndũ ũkoretwo agĩtwĩra it's better gũkorwo na thirikari ũcio rĩ njega njũru ĩtarĩ njega mũno gũkĩra tiga ũrĩa Raila arauga mena atũri gũkĩra gũkorwo mũtarĩ na atwĩrire atĩrĩrĩ na atũri ume gwake haha Kajiado nĩkuo gwatũrwo mĩcemanio no atũra mĩcemanio gwake nĩkuo gwatũraga andũ a BBI mũciĩ koguo Raila atũraga cuka gakuo nĩgetha magĩrũĩ akiuga atĩ Ruto angĩgatuĩka president wa bũrũri ũyũ Ruto agakua Central Bank na ciande rĩu ci ciande-inĩ gũtirĩ na mbeca mathukuru kana mathibitarĩ na project ciothe nginya Mau Road na nginya maũndũ marĩa marakagwo kũrĩa nĩ ciothe ciarũgamire no kwĩna mbeca cia kũhe andũ ngiri ikũmi na angĩ makagũrwo ta arĩa magũrirwo angĩ matũraga na rigathĩ mũndũ akanengwo mirioni 20 na mirioni 10 na tũkona wĩra ũrĩa ambia kũruta akĩrenovate nyũmba akĩgũra ngari njerũ ũguo na mũndũ ta kĩrĩ mawĩra-inĩ manene nakĩ koguo rĩ atũri augire ũndũ wa ma no tondũ nĩ andũ arĩa maikaraga thirikari-inĩ rĩ o ĩrĩa ĩkuo rĩ na nĩ augaga rĩ koturwo nginya mathikũ rĩ no rĩngĩ nĩ Moi nĩ arehete kotu akamĩtwara thirikari-inĩ maendeleo ana wake akamĩtwara thirikari-inĩ kĩama aremetwo nĩ kĩa Law Society kĩrĩa rĩu twaroya Kenya